we mwega tumana kariko ati wona cihanda thaa 10 ningukana matemo ma mohoro nimo maya njitagwo Waweru wa Nyambura. Muhuri biashara umwe wa nyama taoni-ini ya Karau hamwe na Muriu ni marokire gutungio bara ndito ni muingi taoni-ini ya Tumaini magikwirwo kuya ng'ombe iria cithinjitwo na kwendio bucere-ini yao iria iri taoni-ini iyo. Eri acio mahithukirwo ni muingi metereire gufokera ng'ombe ithatu iria cikuiyitwo itura-ini ria Kagunda kuria muingi umahurire bara ndito na gucoka kumundia mwaki ngari muthemba wa pickup iria moima nayo. Nigiko kiumirite orire gukoretwo na wongerereku wa ciiko cia uici wa mahiu mwena wa Nyandarua kuria muingi riu uritie maabitha a borithi kuhitana na aria makoretwo magitabania wiki nayo ucio. Muhuri biashara ucio ararigitirwo thibitari-ini wa Ngothi Kinangofu nake Muriu ararigitirwo thibitari-ini wa JM Kariuki Karau. Minister wa Githomo Migos Ogamba augite gukinyeria muthenya wa ira arutwo aria mararugaga kuma macukuru ma junior secondary kuingira senior secondary makinyite gicunje kia 96 hari 100 thutha wa ministry kuoya makinya ma gucarania na arutwo aria matacokete thukuru. Akiaria mbere ya abunge kigomano-ini kiria kirathie na mbere mwena wa Naivasha, Ogamba augite ati gicigo gia gatagati ga bururi nikio gitongoretie hari arutwo aria mahotete kuingira grade ya 10. Riboti ikionania mwena wa gicua-ini nikuo kwina wikururia no gukinyiria riu arutwo gicunje kia 95.6 hari 100 nio maingirite grade ya 10. Agicokia ciuria mbere ya abunge ya minister ongereire ati kumana na mihinga iria gumeire ruhonge rwa githomo kuma mutaratara wa 844 guthie CBE mari na unyihu wa mbeca kuona mamukirite o ciringi bilioni 48 cia ruhonge ruru. Indicated as capitation for the government that is giving the 1,540, the 15,000 and the 22,000 was arrived at after a task force was established and they did an analysis and came up with those figures. Having said that, Honorable Boy, the simple answer to your question is that we actually, as a country, do not know how much it costs to educate a child from grade 1 all the way to university. And I'll explain to you the reason. And members, since we are all here as leaders, it is good to interrogate these things. Family mwena wa Dubeli county-ini ya Kiambu nirahoya uteithio wa Wendi Mwega wa kurihira ciana ciayo cia mahatha fithi ya grade ya 10. Grace Nyanjau na Masi Nyambura mari na point 52 na 47. Uũ ni thutha wao guthoma na thina thukuru-ini wa muthingi wa Karunga. Nyina niwe Fidelis Wambui uria ukoragwo na murimo wa ngoro ndari na uhoti wa kumarihira ciringi 52,000 o mwana iria irendekana niguo maingire thukuru wa airitu wa Enomatasia kuria mabatie kuingira mbere ya muthenya wa rucio. Muno aya marukagira nginyo no tukuriki wa thaa 9 thaa 10 guthoma tondu marigaga kiroto kio no ngenagia gikinyanire nogo ni makoko matari cukuru ndaika muco ni marerutanirie fiu maukagirwo utuku magukira guthoma tondu manjiraga mamu no ngenagia tutuke kigerio tondu turenda tukerugamiria miturire itu. Iyo inani ni gwetu ndina thina tondu gwetu ngigerera thina wa murimo wa ngoro ngoretwo ndina murimo wa ngoro ani ukoretwo urugiite kwa ihinda inene muno miaka mingi ni njiguaga uru na ngaga uhoti ngigua mayuka makanjira cucu tutire thukuru nitwagite mbeca kamera riu nani ri ndike na hinya wa kuhota ona kumuteithia ona hanini riu no tuhoire Ngai oke amuonekere
amuthomizie na niguo mwathoma ri ona inyuĩ no mũgakĩhota gwĩteithia aciari anyu ona mũteithie cũcũ. Na nĩndĩraigua ũru mũno kuona tũi mũciĩ na andũ arĩa twathomaga nao me cukuru. Tũrakorwo tũgĩteithia mamu gũtaha maĩ, gũthambia indo, kũruga. Andũ a wendi moke matũ support matũingĩrie cukuru tondũ nĩtũraigua ũru ũcio ciana ingĩ cigĩthoma na ithuĩ tũtirathoma. Na my dream ĩra tũingĩrĩki senior school. Rĩrĩ President William Ruto atanyĩtwo gũthagania mũcemanio wa ahũranĩri aya kiumia gĩũkĩte thingira-inĩ wa Iregi. Kĩama kĩa UDA kiugĩte nĩkĩo kĩrĩ na uge mũnene bũrũri-inĩ na gũteanĩria mũhuhu wa atĩ kĩama kĩu gĩthiĩte na mbere na gũte ngumo. Oho kĩama gĩkĩ nĩgĩtanyĩtwo gũcokera ithurano cia matũra kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa ahũranĩri morĩtio kwĩyumĩria. Hĩndĩ ĩyo amemba erũ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Roysambu gũkũ Nairobi nĩmamũkĩrĩtwo kĩama-inĩ kũrĩa mekumagarĩtie Faith Mwaũra. There are many critics who have been saying that our party is not the most vibrant party in Kenya. This meeting here is a confirmation that UDA party is still the party of choice for the people and the citizens of the Republic of Kenya. We are currently registering aspirant ambao wanataka kuwania viti tofauti katika uchaguzi wa 2027. So ikiwepo immediately wewe jisajili kwa sababu tarehe 4 next week President William Ruto is meeting all registered aspirants katika State House ya Kenya. Na sisi kama UDA tuko na manifesto. Katika ile manifesto ndiyo rais anafuata. And that's why we say the only competitor for William Samoei Ruto is his manifesto or UDA's manifesto. Ingenda kuga atiriri kuria Roysambu ri mubunge witu ri nita athire kuria kungi kwa DCP. Riu ingiuga atiriri ni nie ndina kiama kia UDA na ni nie ta mubunge wao tondu uria niorite agathie kuria na tutioi unarenda gutubanga atia no hau mbere ni agatukora ni tugathie ballot. Nĩgũtuthũkĩte virus mũthemba wa Nipah bũrũri-inĩ wa India kũrĩa kũringana na maabitha ũgima wa mwĩrĩ andũ erĩ nĩmonekanĩte nayo mwena wa West Bengal. Nĩ virus ĩngĩgwatanio kuma kwĩ nyamũ nginya kũrĩ mũndũ no ndĩrĩ na njanjo kana kĩhonia. Nĩ virus ĩtumũrĩte ũrugarĩ gũkũ mabũrũri mamwe ma Asia ta Thailand na Nepal marĩa makuhagĩrĩria kana athi iharo-inĩ cia ndege. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO rugĩte virus ya Nipah nĩ ĩmwe gatagatĩ ka mĩrimũ 10 hamwe na COVID-19 na Zika ĩrĩa ĩramũrĩkwo na ũbacĩrĩri nĩ ũhoti wayo wa gũtuĩka ing'ũki. Rĩrĩ mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũrĩmi wa macani ĩthiĩte na mbere na kwarĩrwo ikinya rĩa kuongerera akũria mbeca cia mahuti nginyagia ciringi 30 nĩrĩgathĩrĩirio. Gigi Kagombe mũmemba wa zoni ĩmwe augĩte makinyanĩirie itua rĩa kuongerera mbeca cia arĩmi kuona thũgũrĩ ya macani nĩ ĩthiĩte na mbere na kũgacĩra na kũhotithia mũrĩmi kuongererwo mbeca cia o mweri. Ikiandika resolution mweri wa mũgwanja tukiuga kuma Januari ino arĩmi makorwo makĩrĩhwo ciringi 30 tondũ twekire mathabu maitũ tukiona ũrĩa mathabu marathiĩ ciringi 30 na no kũkinyithania ũrĩa watho ugĩte atĩ 50% ya mbeca iria cia mathangũ ikorwo ikĩrĩhwo in advance. Tutikwenda ũigĩrwo mbeca ũcoke ũthiaye gũkomba mbeca cia ingĩ bengi na wĩna mbeca wĩigi. Gũkirĩte hahũ matũra-inĩ ma Saramba na Soitodo, Laikipia ya rũgongo kũrũmĩrĩra tharĩkĩra cia mĩito ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio kwa ihinda rĩa mweri ũmwe rĩu. Aikari gũkũ metharĩire mathukuru-inĩ makiuga tharĩkĩra icio ciambĩrĩirie mwambĩrĩrio-inĩ wa mweri ũyũ na gũkinyĩria rĩu makĩria ma mbũri 1,200 na ng'ombe 200 nĩ ciĩtwo torĩa Gĩthũi wa Wairimũ aratarĩria.
barabara-inĩ nene ya kuma na Ibo gũthiĩ Doldol turacemania na aikari marĩ thama-inĩ makiuma mĩciĩ-inĩ yao na mahiũ mao merekeire mathukuru-inĩ ma Soito, Undo na Saramba magietha wĩgitio kuma kũrĩ tharĩkĩra ici. Leo usiku sijalala. Ni watu wamekuja, wamepika mapunduki, akachukua mbuzi ya mama sita majirani tu hapo. Lakini mpaka wanapika karibu apike nini umpa risasi karibu kwa boma yangu. Mpaka sisi ukasema mpaka watoto hajalala leo usiku. Amehamisha hii kwa sababu jana usiku amehamisha boma tano. Sasa ile mbuzi 600 hatujapata hata moja. Sasa ndio tunaenda suje, tunaenda wapi? Ukinyiria rĩu makiria ma family 50 nicio ithamĩire mathukuru-inĩ maya. Sasa tukasema wacha tuhamishe pande hii ndio angalau sikuje ishukue kama ile nyingine. Ishukua juzi alafu tena hata leo usiku ya leo tena kaenda naye. Boma ile leo ndio imepigwa leo ndio wamefahamia na wakaana na mali yote. Wate. Sasa hauna serikali mzuri. Ni Mungu tu. Ndio, ni Mungu tu niko. Mungu tu mimi naona hiyo ndio serikali yangu. Amwe ao mahofanairio ni maundu ma gwithera o ati ona matio ciana ciao kuria ire. Anda. Hata kama serikali hawezi saidia sisi, tunasaidia sisi wenyewe. Tunapeleka ile bado uko naye. Kama atapata watoto kwa sababu tumewasha watoto huko, mali tumeleta ile na mabaki. Maugite mitu ino ikoretwo kimahithukira kirumaniririo nao hindi igatiga hahu ya gucoka ringi. Zaidi ya mfugo 1200, hiyo ni mbuzi imeshapotea kwa wiki moja sasa. Zaidi ya ng'ombe 200 pia imepotea, na hawa jambazi wamekuja kufahamia kambi ya NPR wetu. Hapa tunakuwa attacked almost every day. Na ni vibaya sana, tuko na kifaru hapa lakini haifanyi kazi kwa sababu haina mafuta. Riu morĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ kũhũrana na ũhagũku wa ũgitĩri ũtanarehe hathara makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui. Riboti ĩyo ya Gĩthui nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ, mohoro mangĩ na njĩra ndikĩru ukumamukira ona ciehanda thaa 1 na thaa 3 kahinda-inĩ gaka nĩragũikia mukira ũrĩa ũngĩ wa studio kuria ũkwamũkĩrwo nĩ Ses Jonato Gĩkonyore, Nyambura wa Kabue na DJ Smiles tabarĩra-inĩ ya Mwĩgangaro. Andũ-inĩ handũ rothe twanyitanĩra nao gũkũrehera ũmemerekia ũyũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgĩtongorio nĩ Ivy Wanjikũ. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.